Nige minado hiyo mukawa-ini umwe mwena wa Thika uria athuri na atumia aria nimo mathikuta monganite gukungwira itua ria kamiti ya migunda NLC iria yathanite maheo mugunda wa eka 3,200 iria iri mugunda-ini wa kambuni ya Kakuzi. Ni uhotani ukite thutha wa miaka 50 ya minyamaro makigeria guthaitha thirikari itiganite gukinyaniria kihoto kiao thutha wa minyamaro na unyamu uria manatungio ni arangiri kambuni-ini iyo. Pia wameambiwa kama kuna settlement scheme ile iko hapo ndani waweze kuhakikisha wamepatiana titles kwa hizo settlement scheme. Mwisho kabisa wameamuriwa waweze kupatia county ya Murang'a eka 50 kutengeza shopping centers na masoko mengine ile watu wetu watatumia wakati watakuwa wanaishi kwa hii shamba. Kiria kioneku no tucokie ngatho na undu wakio tondu tutirari nakio twina mwihoko kungihotekeka ona ucio maratigirwo naguo no matucokerie. Gatheti-ini ya mwanya ya thirikari NLC itikiriti ihoya ria IDPs ya Kituamba Kaloleni Milimani community na Njoki wa Mwangi igiteaniria ritana ria Kakuzi kwa kurekereria mugunda ucio. Baba witũ yani babu wa mama yani muciari wa mami na muciari wa baba makorwo ni muthungu kuria marimite nikuo marero menje marima makahwa na hinya na kiboko hinya ciana citu ndaikio no iranjaririka cikithie thukuru irugamagirwo ni thigari cia Kagucwi itikae kugera makadamia-ini mao ciana citu cie. Mawakiri aria makoretwo makinyitĩrĩra mũingĩ ũyũ magoti-inĩ maugĩte ona gũtuĩka makoretwo makĩenda Kakuzi irekereria eka 39,000 cia mũgũnda kĩrĩa marĩkĩtie gũthukĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa gwĩtĩĩrwo makiuga mbara ya gwĩtia mũgũnda makĩria ndĩgũthiraga. Nĩ njokerie thirikari itũ ngatho tondũ tiga nĩ thirikari itũ tũtingĩhota tondũ Kakuzi nĩ kĩndũ kĩũmũ. Ria keri ithu turi andu agato tiri twarwa na Kakuzi muthenya ona umwe na aria angi mekaga maandamano makahoti kuhura na kinisisi ithu twaregire ni kuomba Mungu na kulilia serikali yetu. Amemba association ya Kakuzi makiuga rĩu no meteire gwĩtwo Kenya na nĩ meharĩirie kwambĩrĩria ũrĩmi na waki wa nyũmba mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mekũheo. Marege kahinda gaka tuhuruke na ithuĩ twambe tukĩigania na kĩu kĩnini kĩrekereirio kwanja ona rĩu ũkorwo nĩ twĩrĩtwo tũroke kuona macembe ona mbura ĩno nĩ kũhana tũngĩhanda ona marigũ ona mabati macio twakĩte harĩa mũndũ ona ũkorwo no kũheo nĩ kũmambũra na gũka namo na tũthiĩ na mbere. Mũthenya ũrĩa tũkũigua biũ biũ cabi nĩ yaingĩra muthenya ucio tugakorwo twi rungu rwa Ngai turie ndu ni gukena kuria tugakorwo tukenete ni undu wa kumenya ati ritwa sikuota ni riathira kinya mwana witu ni mira gatagati ga sikuota tukenete tugakena biũ ati kuigua ati kinya mwiri wakwa ndugateo thika kuria ngata. Itu-ini ria kamiti ya NLC thirikari ya kaunti ya Murang'a nayo nĩ ithukĩirwo eka 50 kũrĩa ĩtanyitwo gwakĩra mũingĩ tabarĩra cia mwanya ta kambĩ ya icemanĩrio kĩharo gĩa gũthakĩrwo nĩ ciana hamwe na tabarĩra ingĩ cia mũthingi. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũcokagia Ngai witũ ngatho tondũ Kakuzi ndĩrĩ atũrutĩra thĩna mbokaga pole ona twathiĩ gũcira twaima nja tũrĩ arata nĩ ũndũ wa thirikari tondũ nĩ tũrũgamĩrĩire tutirĩ twarekio nĩ thirikari itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.